Andũ arĩa mendagĩria nja wa thoko ya Ruiru marakoretwo magĩkaya thutha wa kwĩrwo atĩ wona thoko ĩrĩa yakĩtwo ya ihinda yarĩka gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kwenderia nja. Kuma rĩrĩa ndokire thoko ĩno nĩ njurĩirwo mũno tondũ tũtikoragwo na cedi na nĩkĩo twetereire thoko njerũ nĩguo tũikarage wega. Kwara indo citũ nĩ ithũkaga mũno rĩrĩa tũrendia na rĩu nĩ tũraigua ta tũrĩ akenu tondũ ende gavana Waititu arĩ gũkũ na akiuga nĩ egwakĩra andũ thoko ya kisasa. No mũthĩ gavana wa Kiambu akĩamũkĩra thoko ĩno kuma kũrĩ arĩa maramĩakaga thutha wayo kũrĩkĩrĩra mĩario yake eheria kĩmako kĩrĩa mararĩ nakĩo, na rĩu andũ arĩa marutagĩra wĩra harĩa thoko ĩyo yakĩtwo matigũtigwo nja wona mahiga mambĩrĩria kũheanwo. Githurai tũraka thoko ya makĩria ma mirioni 500 na koguo mwaka wa 2018-2019 tũraka thoko 5. Kĩũria kĩnene mararĩ nakĩo nĩ ũrĩa andũ matanyihĩire 3,000 arĩa mendagĩria nja mangĩiganĩra thoko-inĩ ĩyo. Waititu agĩtheria ndeto ĩno na kuuga atĩ thoko ĩyo ĩkũingĩra andũ arĩa makũiganĩra o nginyagia thoko nene ĩrĩkie gwakwo. Arĩa mararĩ kũrĩa kũrakwo thoko megũthamĩra gũkũ nĩgetha thoko ĩrĩa nene ya mirioni makĩria ma 200 yakwo, nĩgetha gũkũ Ruiru gũkoragwo na thoko ĩkũigana andũ makĩria ma 3,000 nĩgetha andũ a gũkũ mone gwa kwenderia indo ciao. Ona thengia wa kwĩrĩrwo maya mothe, onjoria aya rĩu mombĩte gweterera kuona kana arĩa makũgaya mahiga thoko-inĩ ĩyo nĩ makũhingia maũndũ marĩa gavana wao amerĩire kana ĩgũkorwo ĩrĩ o mĩario tu macoke matigwo magĩthĩnĩka. Niĩ kuma rĩrĩa ndokire thoko ĩno gũtũraga gũkaga andũ magoka makoiga nĩ maratwakĩra thoko magathima, na tũtirĩ tuona mũndũ ũroka agatwĩkĩra ũndũ ona ta ũcio ũrekirwo harĩa nĩ gavana. Koguo nĩ tũrona nĩ ekĩte ũndũ ũroneka, no acio angĩ matũraga mokaga magathima matirĩ matũthondekera kĩndũ. Ũguo no tũrakĩrwo nĩ egwĩkĩra nginya thitima na kila kitu, thoko no ĩkorwo 24 hours, na ũcio nĩ ũndũ ũkenetie ithuĩ tũrĩ endia mũno mũno mũno, na nĩ twetereire thoko ĩyo gwakwo kwayo mũno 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 na tũrahoya ĩrĩkange na ihenya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.